Taũni-inĩ ya Gĩkũyũ kũratuĩka nĩkuo mũirĩtu ũyũ areikĩirio ngono nĩ maobitha a borithi thutha wa kwĩrĩkana nĩ aratabanirie gĩko gĩa gwĩkĩrĩra mũthuri ũmwe ndawa njobi-inĩ na kũmũiya ciringi 184,000. Andũ othe arĩa maraingĩra nyũmba ici citũ cia ikeno mecunge matigakorwo maingĩra kũu no matũngane na ageni na makĩria mũno airĩtu a thikũ ici tondũ nĩo maramekĩra ndawa thĩinĩ wa kinywaji kĩrĩa maranyua na mũico-inĩ makageria magatuĩka nĩo maramaiya mbia. Mũthuri ũyũ thutha wa kwĩigua nĩrĩa arakorire mbeca ithamĩte thimũ-inĩ yake na igũrũ rĩa ũguo mũirĩtu ũyũ akoya ngombo na thimũ na aba aroya ikinya rĩa kũbũra riboti kwa borithi. Agĩcoka agĩkomba 600,000 kuma bengi ya Equity na kũringana na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo thikũ ici na tekinoronjĩ ya CCTV nĩonekanire na akĩmenyekana na mũthenya ũrĩa aimĩrĩire mbaa ĩrĩa arĩ mũthenya ũrĩa ekire gĩtendo kĩu ene mbaa nĩ mahotire kũmũtambũra na matwĩta na, na, na mariboti station matwĩta na twakinya kũu na twamũnyita. Komanda wa sub county ĩno orĩtie mũingĩ kwĩthema na tũrĩa nĩme ta tũtũ akĩũria arĩa manakungio wara nĩ mũirĩtu ũyũ meyumĩrie na ũira. Tũroria andũ arĩa mangĩkorwo mekĩtwo gĩko kĩu nĩ mũirĩtu ũyũ wĩ mbere itũ mekinyie station ya Gĩkũyũ nĩguo mahĩtia marĩa mothe mũirĩtu angĩkorwo ahĩtĩtie ahote gũthiĩ namo mbere ya igoti mũthenya wa Jumatatũ. Mũirĩtu ũyũ abingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi agĩetererwo kũrokio igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ akĩthitangĩrwo ihĩtia rĩa ũici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nguo gazeti ya Stars Juma ndia.